Ona thutha wa muingi na ene mabiacara kurio matigirire ni manyita itemi hari kugacithio gitiri. Moroko ingi andu matire marayukia ndeto ino ona thutha wa nduthukia hwai wa ira. Nindakinyitie 180 na ndendaga ati ona nginya tubeca tungi ndetagirwo handu twende twikire kuo na trindakinyia 200 ngombe ngure gakari nyone kandi ndikuaga taxi guku. Aigithia sako-ini ya Ekeza kuhura kambe kanitha-ini wa Calvary Chosen Center makira muikarigite wa sako ino na nowe muhunjia kanitha-ini yo kumera uria kumacokeria mbeca ciao. Ndathire kwi ndagitari agithima na akijira ndari na thina witagwo rheumatic heart disease. Family imwe kuma mwena wa Kagema kuhoya andu a wendi mwega gutaithiriria hari kurihira mwana wao thibitari uria ugomeirwo ni murimo wa ngoro na wibo wa mutwe. Na nyitanira na Kimani Wangu njiri agikurehera moruru na kigiriko kia andu akuru thutha gutiganirio na kunyarirwo ni andu ao.